Miabato na meikuruko kirima-ini giki kiria kihanditwo macani niguo rari mutugo wa Josephat Mwangi wa o muthenya agithie na akiuma thukuru wa Mioro Day Secondary School. Mwangi ni ahitanirie na aciari ake riria maremirwo ni kumuthomithia kuria etitwo no una arikia kuingira thukuru wa Mioro agikira kio. Ndambirie gwiciria uhoro wa mutundra wakwa na kuma hau niho kuma hau ndambirie gwikira bidii mathomo-ini. Ndari wira ararutaga no guthoma arathoma nginya gugakia andu maraigua nyitite ndamionete uguo tuhu. Mwangi ni arakoretwo agitigwo thukuru hwaini niguo athome na gucoka kuinuka utuku ari o wika undu uria urekiraga nyina haho riria riothe muruwe ekuinuka utuku. Ndathia 10 kilometers then kuinuka utuku muno kundana na thina muno, yani fia ya kuinuka ya gukana guko utuku mititu-ini na gutire ngari alita cio tuko iguite mwana ari bara ni ukuigua ta iganirite no ni ndiramuhoyagira Ngai ngamwira amutware tu na ngamwira ni ingikona Mwangi arikitie ni ngera Ngai ni wega na koguo ni ndiramucokeria ngatho. Thutha wa Mwangi kunoga muno ni thabari ya guthie Mioro agithaitha ithe etikire kumukomberera kanyumba broti-ini cia Mioro undu uria ithe areganire naguo. Ni kurari na minoga mingi muno kwambata irima arafu guthimaguru guthina kurirwo kuja mbura yaura muno ndagika muno ngiambata ngithi thukuru uniform ikaheha mafuku makaingiria mai no mathina macio ndinatikira makome kiria me hindrance. Thutha wa bithi yake kuneneha na aciari makiremererwo ni kumurihagira niguo mateithirio ni mubunge wa Mathioya Peter Kimari na basari kuhitukira murumbuia wa maundu make Dickson Muiruri. Mubunge Peter Kimari ni augite ati ni eguthie na mbere guthomithia Josephat o ginyagia arikia university. Ni aguthingata mwana uyu na akikicia ati bithi yake ni ririhagwo ihinda riria riagirire na akoragwo cukuru mahinda me mothe. Oho kambuni ya uheani mai mwena wa Mathioya ya Gatamathi ni yandikite Josephat wira kuma mweri tororete o ginya riria akaingira university. Turoigire mwana uyu tutige murekereria muno tuonete kuria wimite kuma January kinya riria agathie university riria akadimetwo university ithuĩ ni tukumuhe wira nigetha akorwo prepared. Ni rugendo rwaruo mathina na muico uhotani kuria Josephat erireirie guthomera watho na kwiranira ati ni agatigirira ungumania ni wathira. No una thutha wa kuhitukira mathina macio mothe ndanaya gutuika muhotani na gutugwo ginya ni makambuni matiganite amu mwana uri kio ndagaga muthambia. Ngirivotera Kameme TV kuma itura ria Gacarage-ini Mathioya kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.